Thutha wa kuhingirwo kwa ihinda rĩa thikũ 30, mwandĩki wa mohoro wa Royal Media Services Jackie Maribe rĩu nĩ ekuhuhia rĩera rĩa nja wa thingo cia njera. Nĩ kũrũmĩrĩra itua rĩa mũcirithania wa igoti inene James Wakiaga rĩa kũmũrekereria na mbĩrũ etereire cira ũrĩa mũgũmĩire kwambĩrĩria mwaka-inĩ ũkĩte. Maribe na Irũngũ kũhetũkĩra mawakiri ao maraikĩtie ihoya kũrĩ igoti kũmarekereria na mbĩrũ. Na thutha wa jaji gũthũrima itũmi iria maraheanĩte, ihoya rĩa Jackie rĩa igwĩka no rĩa Irũngũ rĩtinakinyanĩra. Igoti rĩkiuga kumana na mbica iria akoretwo agĩkĩra nenda-inĩ cia kĩrĩu anyitĩte matharaita, ona gũtuĩka atĩ ndarĩ kũndũ kũĩkaine angĩta gwake, nĩ gĩtũmi kĩiganu gĩa kuonania aya kwagarara watho wa igoti. Is a male version of Slay Queen, which for lack of better terminology, I'll call a woman eater. The accused has no known assets in the country save for an intention to set up a private security firm, and therefore find him to be with no fixed support and is likely to abscond should need arise. Oho jaji nĩ atarĩirie atĩ Irũngũ aya gũkorwo hatĩka-inĩ nene wona arekererio kuona arĩ na nguraro ya rithathi, na ĩrĩa ugaga atĩ nĩ kũrathwo arathirwo nĩ andũ matoĩkaine. Accused person is someone under threat of danger, and whereas the same has submitted that he would be able to provide for his own security, find favor in the prosecution's submission that is a man in need of close supervision, and that supervision can only be achieved under protective custody. Mwena-inĩ wa Jackie, jaji nĩ atarĩirie atĩ nĩonanĩtie ndarĩ na mahĩtia, no mahĩtia marĩa ekĩte nĩ kũgĩa na ndũgũ ya wendo, ũndũ ũrĩa jaji oigĩte atĩ gũtirĩ na mahĩtia ta mau gatiba-inĩ ya bũrũri, na arĩ na kĩhoto gĩa gũthiĩ kũrora mwana wake. She is convinced that if she were to be convicted, she'll only be convicted on offense of being in love, which is not a known offense under the law of Kenya. Though I take cognizance of the fact that love can make people do very strange things. Na thutha wa kwĩrĩkana Jackie aya gũkorwo arĩ ũgwati harĩ ira kumana na gĩkĩro kĩa andũ arĩa akuruhanaga nao, jaji nĩ athanĩtie atĩ ndagathome mohoro o nginyagia rĩrĩa cira ũyũ ũgatuithanio. The accused shall not interview any parties directly or indirectly connected with this case, including the victim's family, the advocate, and the prosecution witnesses, and including the trial court. Jackie arekereirio na bodi ya shiringi milioni 2 kana Jackie arekereirio na bodi ya shiringi milioni 2 kana shiringi milioni 1 mbeca baribari. Cira ũyũ ũgĩtanywo kwambĩrĩria gũthikĩrĩrio tarĩki 18 nginyagia tarĩki 27 mweri-inĩ wa gatandatũ mwaka-inĩ ũkĩte wa 2019. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.